atabangite kuma mathina makamukora ruo rukamukora kĩeha gĩkamũkora maithori magakora mũtũrĩre wake akarigwo nĩ kwa kiumĩrĩra agatiga ũrigithathi wake agatiga ũtungata wake akauma na mũciĩ agatiga nyũmba yake agatiga indo ciake ciothe nao andũ makauga nĩ ariganĩkĩra na andũ makauga nĩ athira na andũ makoiga nĩ ahuka na andũ makauga ndarĩ na rũciũ rwake noguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra andũ a Ngai ndingĩenda mũriganĩrwo nĩ tondũ wa mũtũrĩre wa Mephibosheth. Ũririkane Mephibosheth atũraga thĩinĩ wa State House, atũraga arĩaga wega, atũraga anyuaga wega, atũraga na mũtũrĩre mũthaka weriragĩrio nĩ andũ arĩa angĩ. Biblia yauga atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe gũkiumĩra maũndũ ũrĩa aterĩgagĩrĩra na ũrĩa ateciragia mũtũrĩre-inĩ wake, na gũtirĩ kĩndũ kĩruo na gũtirĩ nditi mũtũrĩre-inĩ tondũ ũgũkore ũndũ ũtecirĩtie, ũndũ ũtabangĩte. Ngĩaria ũndũ ũyũ rĩ, andũ a Kenya nĩ moĩ mĩaka ya thutha kũmaririkania ruo. Hĩndĩ ĩyo macagũranire makĩinũka mĩciĩ yao magĩciria kwĩ thayũ, magĩciria meterere maumĩrĩra ma nũũ gũtũtongoria thĩinĩ wa bũrũri, no kĩrĩa kĩamaumĩrĩire nĩ ndogo na mwaki na gũthama na gũtiga nyũmba ciao na gũtiga maũndũ manene o ta ũrĩa mwĩroreri witũ aranjĩra ndorera mũthenya wa ũmũthĩ. He hĩndĩ mũtũrĩre wagacĩrĩte, he hĩndĩ mũtũrĩre kana ũkandĩkwo wĩra mwega ũndũ ũgĩgũkora ũkĩũria ciũria nyingĩ, ũkĩũria kana nĩ Ngai, ũkĩũria kana nĩ ngoma, ũkĩũria kana nĩ aciari aku mahĩtirie, ũkĩũria kana nĩwe wĩna mehia, ũkĩũria kana nĩwe thĩna, kana nĩ itũũra thĩna, kana nĩ kũrĩa ũhikanĩtie thĩna, kana nĩ kũrĩa ũhikĩte thĩna, kana nĩ rĩtwa rĩaku rĩna thĩna. Nĩ tondũ maũndũ marĩa magũkora ndwerĩgagĩrĩra no makweherie harĩa harĩ haku. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩruo, ndũrĩ wona kĩndũ gĩkĩeha ta gũkorwo nĩ ruo ũtabangĩire, ta gũkorwo nĩ mũtũrĩre ũtareciria no ũgũkore. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ mekorire mũtũrĩre wao maciarwo kũndũ ona matoĩ no mangĩũria ciũria, magĩkora mũtũrĩre-inĩ matarĩ mũndũ mangĩrĩrĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Mephibosheth agĩciarĩrwo bũrũri wa ũthamaki, no mũthenya ũkĩmũkora akĩrutwo na nja, na hĩndĩ ĩyo mamu wa cũcũ oraga akĩgwa na ngoi. Na Biblia yuga atĩrĩrĩ, wonje wa mũtũrĩre ũkĩmũkora, wonje atabangĩte gũkorwo naguo mũtũrĩre-inĩ. Hatirĩ kĩndũ kĩruo ta thĩna gũgũkorerera hĩndĩ ĩyo ũrakũra, hatirĩ kĩndũ kĩruo ta thĩna ũngĩgũkora ũgĩetha ũteithio. Andũ aingĩ maũndũ marĩa mamakorete, ruo rũrĩa rũkorete andũ a Ngai, hĩndĩ ĩyo mareciria nĩ makũrũgama, hĩndĩ ĩyo mareciria nĩ makwĩhanda, hĩndĩ ĩyo mareciria mũtũrĩre wao nĩ ũkũrũgama thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona tondũ Ngai witũ ndatiganaga na ithuĩ na ndarĩkagia na ithuĩ. Mephibosheth akiumagara agĩthiĩ gũikara kwa mũndũ wĩtagwo Makiri kũrĩa Lodibari, agĩthiĩ kũrĩa kwa Makiri kũrĩa Lodbar. Na hĩndĩ athire Lodbar akĩriganĩrwo nĩ ũnene wao, akĩriganĩrwo nĩ ũtonga wa ithe, akĩriganĩrwo nĩ mũtũrĩre aikaraga mwega, akĩriganĩrwo atĩ rũciũ rwake nĩ rũnene gũkĩra ũmũthĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kũhunithĩrio kĩoneki, gũtirĩ kĩndũ gĩkĩeha ta kũragĩrwo mwana. Mwana nĩ kĩoneki, nĩkĩo ndĩraria ũhoro wake. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo mũtũrĩre-inĩ waku ta mũtũrĩre waku ũbangĩte nĩ ũkarũgama ũgatĩrio kĩoneki-inĩ. Mephibosheth agĩtĩrĩrio kĩoneki, mũndũ warĩ mwana wa mũthamaki. Ngwĩciria akiraga akauga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ngatawara ithenya rĩa baba. No Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, we nĩ gwĩkora ekorire ahithĩtio kwa Makiri, agĩkora kũndũ atoĩ marĩtwa marĩa angĩtana. Ndoĩ kana gwĩta Makiri baba, ndoĩ kana kũmwĩta Hanko, ndoĩ kũmwĩta rĩtwa rĩrĩkũ. Agĩkorwo nĩ arutwo kũrĩa gwĩkwao, agĩkorwo nĩ ehererio rĩtwa rĩrĩa rĩ rĩake, agĩkora nĩ ehererio rũciũ rwake, agĩkora nĩ ehererio mwĩhoko wake. Mũndũ ũgwĩtwo Mephibosheth agĩikara kũrĩa Lodbar. Lodbar, it is a place kũndũ ũmagĩrĩrio na ruo, kũndũ ũmagĩrĩrio na kĩeha, kũndũ ũmagĩrĩrio na ruo na maithori thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Gũtikoragwo na freedom, gũtikoragwo na gĩkeno, gũtikoragwo kwĩna thayũ, woikaraga
nigetha uteithike umuthi ti uteithike rucio angikuhe ruo rukoraga mundu ugathi guikara kundu nduikaraga tondu kwina rucio rwaku nduraruta wira ucio ni tondu niguo gaguteithia uraruta wira ucio tondu nduri undu ungika ndui kuria ungiumirira ndui kuria ungirugama ndui no ungikaira ndui no ungiririra ndui no ungicaira ndui no ungirutira njega yaku ndui no ungeitirira ruo rwa muturire waku hau niho Mephibosheth ekorire mundu wagiririe gutuika muthamaki mundu erigagirira muturire wake ni ukarugama mundu erigagirira na uria andu mamui ugacenjeria ritwa riaku tondu uria andu makui macoke mone muturire waku ni useless gutire kindu kiruo tondu ucio gutire kindu gikia ta muturire waku uria ubangite na ukerigirira ukorwo ni wacenjia ukambia kwihitha andu matikone umenye mundu uyu aciaritwe mugima wonje wa muturire no waingĩra thĩinĩ wa muturire wake giconoko na ruo na kuria thie ndari mundu ndoya kumwita baba ndoya kumwita guka ndoya kumwita uncle ndoya kumwita guardian ndoya kumwita destiny helper muturire wake ona irio ciaigirwo metha-inĩ ti kindu akenagirira na Biblia yugaga atiriri aikarite kuu akiriganwo ni uthamaki akiriganwo ni utongoria wa ithe akiriganwo ni indo cia ithe akiriganwo ni maundu mothe tondu haria hakinyire ukiriganwo ni kihiko ukiriganwo ni githomo ukiriganwo ni nyumba ukiriganwo ni maundu mothe thiini wa muturire waku waikaraga o mothe tondu ndui rucio rwaku rukakirikira ndui rucio rwaku rukaumira thiini wa ritwa ria Jesu no ni ngutia Ngai wa kigongona tondu Ngai uyu tutungataga ndahana mundu Ngai uyu tumathagia ndaroaga kuria kiuga ndaroaga kuria uciaritwo na kuria uri na kuria umite Biblia yauga muthenya umwe ugikinya Ngai agituma Daudi age toro na riria Daudi agire toro akiuria atiriri no tigarite ya nyumba ya Daudi ya Saulu ndimwike wega ni tondu wa Jonathan Ngai no atume uririkanwo ni giko giekirwo ndukae gukua ngoro ndukae kwimena ndukae gute kirigiriro ndukae gute mwihoko onoko nduria ndungiririra onoko nduria ndungikaira onongikorwo nduria andu ucayagira kwiri mwe ndakiraga uguo ngauga atiriri nari kono nyone mundu ingita mami